na kahiu ehandite wega na aramwira geria tu kwaria riu thukuru ucio ni urahingirwo. Nä ndĩronire cira ũcio ũrarĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Makadara Law Court. Yes. Wocimani ũrĩa wĩhokeirwo kũrangĩra thukuru, wocimani ũrĩa wĩhokeirwo ciana cia tũirĩtu acirũmbũiye, nĩwe ũroya kahiũ agacirutagĩra mĩkana na ageka gĩko ta kĩu gĩa thoni. Nĩ kĩeha mũno kuona rĩu ciana citũ rĩ, mũndũ arĩikaraga atĩa wĩ ta mũciari, mũciari wa mwana towe araigua atĩa. Ĩno nĩ ndeto rĩu tondũ mũirĩtu ũyũ ũngĩkorwo nĩ arĩ mũhahũku tondũ in fact nĩ gũgakorwo na burden of proof. Yes. Tondũ no haumĩre kĩmũndũ kĩngĩ gĩtuĩke ũrĩa uge tiwe nĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩarĩ ho tondũ rĩu gĩkorwo thukuru ĩna watchman ũmwe kana erĩ rĩ, rĩngĩ no gũkorwo ti ũmwe wao wakĩrĩ ho, rĩngĩ ũcio arangĩrĩte admin kana na kũu igũrũ. Na njĩra nguhĩ ũgitĩri na thogora wa ũgitĩri thĩinĩ wa Kenya nĩ thogora ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno, na hangĩtuĩka atĩ mwana arĩ thukuru gũtirĩ na ũgitĩri mũiganu, ona kababirithi ituĩke nĩ ikuma kũrĩa ikuma irangagĩre mathukuru marĩa mangĩkorwo na insecurity kana kũheanwo na mbeca cia security. No rĩu ũrauga ũhoro wa mbeca cia kũheanwo na gũtirĩ na mbeca cia mathukuru, ndũiguĩte John Mbadi akiuga ũguo? Icio nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ ona gũtirĩ mbia kũratuĩka gũkĩrĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga maũndũ macio. No wega tũkĩre mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria arĩ thaa 11 na ndagĩka 11 thinacara na ndagĩka 11. Sorry, thinacara na ndagĩka 11. Yes. Bata nĩ tũthiĩte twaranĩte, no nĩ wega onawe ũkiume na kanyamũ tondũ harĩa ikwĩhandĩra wega thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ta mĩtambo ya Inooro FM ũmwe wao no ũrĩa ũgeretie nĩ akwamũkĩra ciringi nuthu milioni. Na njĩra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno mũthikĩrĩria, ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ yaku ũhinye *272* ucoke wekire 1#, wekira ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, wekira pini, we rĩu nĩ ũkũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha ĩkoragwo ĩho nĩgetha ĩgũthakarĩrie mũtũrĩre no hote gũkorwo gĩikara wega. Na nĩ twende gũkũririkania atĩ nĩ tũkoragwo tũhĩtũkĩtio nĩ BCLB license number 199 na tugaga mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na werwo, kana twakũririkania ũgerie rita rĩmwe, wageria rita rĩmwe nĩ ũkũhana mũhotani ũcio tũronire kũrĩa mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a wa ciringi milioni 1.2. Uguo karibu sana kũrĩa kwa Rembesha Maisha na weterere mbeca tũkũnengererie. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Farmers Choice mari muharine wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks, amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu, ni gikeno kia mahinda mothe. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259
$1,000. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Na mũrutani gũkũ ithuĩ nĩ tũthomaga kiugo. Yes. Rũcinĩ nĩ tũthomaga kiugo gĩa gũtwambĩrĩria mũthenya na tũgũthoma Petro wa mbere 1 mũhari wa 24 kuga ũũ. Tondũ rĩrĩ andũ othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe ũtario ta wa kĩro kĩa nyeki. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka. No rĩrĩ kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũraga tene na tene. O ũguo tu. Hau nĩ hega na nĩ wega njuge atĩ President Dr. William Ruto kũrĩ hĩndĩ ararĩ kũrĩa Masai Mara na arĩ kũrĩa Masai Mara nĩ arakorirwo akĩrorera nyamũ na we no ngwĩre gĩthomo nĩ kĩrahingwo rĩu wiki-inĩ ĩno ndũtware ciana ciaku Masai Mara ona we ndũthi wĩrorere ngati kana nyamũ iria ciĩtagwo nguno nĩcio ciĩtagwo wildebeest ikĩũrũra kũu na View Travel nĩ magũkũbangĩra. Niĩ ndĩenda woe namba ĩno nĩgetha waranĩrie na View Travel kũgerera WhatsApp 0703-254-254. Tigĩrĩra nawe nĩ wauga atĩ athũngũ matingiuma Masai Mara na mathiĩ nawe ndũgũthiĩ. WhatsApp number nĩ 0703-254-254. View Travel makũbangĩre rũgendo rwega. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. Wigo, let's go. Ĩno wamenyire rĩu maũndũ nĩ mahũthirio na mĩnoga ĩkĩnyihanyiha mwarimũ watua gwĩka shopping. Yes. Gaka nĩ kanya ũraheo wĩ ta Mũkenya gũkorwo gĩka shopping kũhetũkĩra citizenduka.com na no download kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na nduru. Ũcagũre indo iria ũrabatarana ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Na wacũthĩrĩria kũrĩa gwa 22989 nĩ kũrĩa andũ marĩkĩtie gũkorwo marahũkĩte arĩa tũrathiĩ na mbere na tũkĩroraga na no twende kũmarora mwena ũcio. Ndona mũndũ wĩtagwo kũrĩa Kĩkopĩ nĩ girigiri manjĩra ngũgeithie kũrĩa Kĩrĩnyaga wĩna Kanyi Dansa Kabore Daniel Mwatha Bob wa Makoboki Mwarimũ Kemiti Baba Njao arauga arĩ kuo Ndirangwa Farm Kona Tito wa Cai wa Marigiti Sister Jamuma MC Mwajipia Mwarimũ Jagoni Gĩthua wa Koine na wa Toni kana wa Kang'ara nĩ ageithio nĩ Toni wa Tukutuku Maina wa Magũrũ na Mĩrĩmĩrĩ arĩ Kĩaragana arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Gĩteru good morning. Boni wa Kabaru Gĩkambura twĩkuo Ndung'u Gacĩgua Rũhiũ wa kwa Hoiti Mwarimũ Gĩteru na John Gĩthenya kuma Hiltiti Mboro Tito Waiti tũmũthĩ na Mũgo Bidani Reverend Deacon Masharia Mugambi Wachira Muratabu Chare Pastor Muruga na Dr. Kamau Lanet Wachira Sarivid Joseph Gathu othe nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ arĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 20. Ona ndĩrona Mwarimũ Gacanja ũyũ akoragwo arĩ principal kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ aranjĩra nĩ wega mũno na ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora mũno tondũ ta rĩu harĩ mĩthako ĩranjia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kakamega ya mathukuru ma secondary ĩno nĩ ya football na volleyball. Akanjĩra
county citũ nĩ ciũkĩre mathukuru marĩa mothe mara represent Central mothe maumĩte mwena wa Kiambu thĩinĩ wa football ya Imwana nĩ thukuru ya Kĩrangari congratulations nayo nĩ Kiambu thukuru ya Girls nĩ Ruiru Girls nayo nĩ Kiambu ĩyo nĩ mwena wa football girls wona twoka football boys thukuru ĩrĩa ra represent Central Kenya nĩ thukuru ya Kamba nayo nĩ ya football boys nayo football girls nĩ Kinari koguo na njĩra nguhĩ Kiambu nĩ mokĩrĩte Nyeri Kirinyaga Murang'a na inyuĩ mwĩha nĩ atĩa kũrathiĩ Nyandarua nĩkĩ mwakomire ũguo ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa ndũĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhenania namo na tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra next year nĩ hĩndĩ tũraingĩra CBE rĩu kũrĩa rĩu ngo nĩ mĩthako na kĩrĩ thukuru ici nĩ ciĩbangĩte Kĩrangari Ruiru Girls Kamba na thukuru ya Kinari nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka wega mũno na mwahota gwĩkorwo mũkĩrehe kĩndũ o gũkũ mwena wa Central. Ndaiguire governor wa Kiambu akiuga iharo ciothe cia kũrĩa Kiambu nĩ gũkorwo igĩthondekwo wega nĩgetha andũ acio makahotaga gũkorwo magĩthaka na mĩthako reke njuge ũngĩrora andũ indo iria makoretwo makĩrĩa kĩ mĩthako rĩ nĩ wega mũno ĩkĩrĩrwo mũno tondũ no ũngĩrora harĩ ndonga yaugĩte nĩ gwaka kĩharo gĩa kana barabara ya kũrĩa mwena wa Rift Valley andũ merutage ũhoro wa gũtwarithia bike nĩ andũ acio nĩ andũ makoragwo meumĩtie mũno rĩu ndĩreciria rĩu kũngĩthiĩ talent citũ ikorwo igĩtuĩka na chandi wega no hoke wega no ngakĩũria county ya Nyandarua ya Nyeri county ya Kirinyaga na Murang'a rĩ nĩ atĩ harathiĩ tondũ nĩ gũkoretwo na mathukuru mangĩ mareumagĩria no rĩu Kiambu nĩ imenyete mũno na concentrate wega mũno na kuo mathomo gwakinya nĩ mathomo tondũ acio nĩ marakĩhota mathako rĩ gwakinya nĩ mathomo Kirinyaga Nyandarua Nyeri na kũrĩa Laikipia ndio wa mĩtiga kũ cireka atĩa no gũkorwo nacio nĩ ragĩka wega mathomo-inĩ reke njuge kũrĩ maũndũ maingĩ matiganĩte na rĩu mathomo harĩa tũkinyĩte gĩthomo kĩo kĩenyewe kĩa marũa rĩ niĩ ndingĩgĩkĩrĩra mũno ta bũrũri-inĩ tondũ ona ndigwĩciria gĩkuo na njĩra njega harĩ mũndũ twĩrĩgĩte kwaria nake na nĩ ekĩte degree ya biotechnology hĩndĩ ekĩte degree ya biotechnology gũkũ Kenya na nĩ wega matwĩciragia ũguo tondũ nĩ university na akĩnyita second class upper division nowe ndaumirie aingĩrĩte laboratory thĩinĩ wa university ĩrĩa rĩ tondũ gũtiarĩ laboratory mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ athoma rĩu nĩ ndathire hĩndĩ ĩmwe laboratory cia KEPHIS na ngĩona university citũ ũguo rĩigua gĩthomo nĩ gĩkuo no ngahihi gĩahota gũkorwo gĩtigokĩra laboratory ĩmwe rumu teno ĩna laboratory ĩna macini cia milioni 450 na university ĩyo yenyewe building ciothe itingĩkinyia mbeca icio na nĩ ĩraofa course ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na macini ĩyo rĩu ũkona nĩ twathirire kĩu gĩthomo rĩ ngwĩciria nĩ gĩthomo ndaiguĩte ningĩ ona mũndũ ũngĩ akiuga atĩ arutwo aitũ arĩa marathomera university gũthoma maũndũ megiĩ agriculture nĩ andũ anini mũno mahotaga gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa ground na makahota gũkorwo makĩrutithia degree icio marakorwo magĩthoma wĩra nĩ andũ anini mũno mangĩhota kũingĩra kana oe karagita arurumie na arĩme nako no ũgũkora mũndũ arathomera fourth floor kuma first year nginya second year na nĩ ngirigaca na akagraduate na first class honors na mũndũ ũcio atuĩke rĩu nĩwe woka gũteithia mũrĩmi rĩu woka gũtarwo nĩ mũrĩmi na nĩwe wathoma koguo gĩthomo gitũ nĩ gĩkwenda kĩgacĩrithio mũno na nĩ wega tũririkanie andũ mbeca ciĩho nuthu milioni na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta rĩrĩa ũretĩra mũndũ nuthu milioni nake akamenya nĩ yake na hatarĩ nganja tũgũgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 kĩoe thimũ yaku rĩu thiĩ harĩa ũhũragĩra nĩ ũrahona ũhihinye *272*1# wona warĩkia gwĩka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ ũgwĩkĩra pini wekĩra pini yaku nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 twahota gũgwĩtĩra ũngĩkorwo nĩwe ũkũhotana ciringi nuthu milioni ũririkane ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩgetha mĩeke yothe ĩiganane namba 2 nĩ wega tũkwĩre kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana aca no gũtikĩrĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie *272*1#.
kune kwarembesha maisha tuikirie tugicokereria na ona cihanda thinacara na nuthu nitugukorwo tukirora maria tuhaririirio ni muhia wa maina thinacara kana thaa imwe cia rucini. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Na thinacara ikahitukia ndagika 26. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro ni kuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro Leia niariroketie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe. Leia Premium, nurturing the world. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ngeithi nyingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ ndũmĩrĩri nĩ ciratukinyĩra. Asante sana. Andũ nĩ marĩkĩtie kwarahuka kũu na nĩ marathiĩ na mbere na kũruta wĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ kana Tuesday, no torĩa twakwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega nĩ tondũ tũkwambia na ciringi 500,000 mbia iria tũngĩkũnengereria ikũgarũrĩre mũtũrĩre waku. Tarĩu ciana igũkorwo ikĩhinga nĩ wĩra ũrĩa ũgũthiĩ mwena wa Masai Mara, nĩ wĩra ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩsort tũmathĩna twaku twa mbeca, na nĩ wĩra mbeca ciĩ gũkũ ciringi 500,000 mbia baribari. Namba nĩ hũthũ mũno, hihinya *272*1#, *272*1#, uhote gukorwo kiinuka na ciringi 500,000 umuthi ari muthenya wa Tuesday. Na tukihanda kana cikihanda wega thaa imwe muya wa maina ni gukora tuhariririe mohoro na mohoro maria gukorwo hariririe mo maria turenda guguthomera oro riu rucini muthikiriria wa Inoro FM ikihanda wega thaa imwe rucini. Maya ni mutuhaririirio cihanda thaa imwe rucini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Aipoa kwambĩka ũtuĩria kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro maratharĩkĩirwo mwena wa Murang'a. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea gwĩkwĩrwo mbeca ciao nĩ inyuĩte kagera kũgerera mũtambo wa eCitizen, na thirikari gũteanĩria hau ya mũrimũ ũtoĩkaine ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũtuthũkĩte mwena wa Mombatha. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa imwe rucini na muhia wa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro. Haya.
Bas, reke tuhiuke imwe kwemwe. Karibu sana Muhea wa Maina, turore maria mari gatheti-ini citũ rucini. Thank you very much. Geithĩria mwarimu. Mwarimu no wageithio. Yes, nĩ kwega mũno. Kabisa. Yes, tuguthie tutegũte mahinda. Tuguthie gatheti-ini ya Taifa Leo nigetha turumbuiye kana turore uria yandikite muthenya wa umuthi. Na ndeto iria ndona ikiriire uritu gatheti ino ya Taifa ni horo wa mwandiki mukaru wa kiama kia ODM etagwo Sifuna arerikana ario handu hatari hega. Gatheti yandikite Sifuna bado kona mbaya. Kuri mucemanio munene muno tanyite gukorwo ugicemanio ni atongoria a ngathi nene cia kuria kiama-ini kia ODM ni megukorwo magituithania cira ati thirikari ya Kenya Kwanza na ODM no meguthi na mbere na gukorwo magiikarania thengia gukorwo Sifuna ni erigite kuga ati ngirimiti ire mekanirire ni tekinyite handu negakua. Raila ni arateteire Sifuna kiumia kiu kirathirire na andu aingi muno aria makoragwo kuria gwa Kenya Kwanza oro nao ni matetetie Sifuna makiuga ndaramenya uria arauga. Muthenya wa muthi ni ndona mundu ugwitwo Oburu Odinga na mundu ugwitwo Atandi ni makoretwo mokirire muthuri uyu ugwitwo Edwin Sifuna na njira nene muno. Page 3 ni kindu gitagwo Bitaifa etagwo Joyce Muthoni uyu nake ni wa guku mucii munene wa Nairobi na ngiuma Bitaifa niho tuguthukaga imwe kwemwe nginya kuria twitaga Dondo za hapa na pale. Hari mundurume umwe kuria mucii wa Mombatha worotetwo na njira nene ni muiritu arerire ati ni akoragwo na athuri aingi muno na keramwira atiriri ti wira waku kumenya ngoragwo na endwa aigana ucio ni wira wakwa nie ni ngamenya uria tukerana na Ngai wakwa ni ngamenya uria ngaikara na maundu makwa uguo ramwirire tigana na nie ndeikarie. Hari mundu na kimundurume umwe urarigirwo ni muiritu tondu muiritu ucio ramwirire we ndakoragwo na mathaa ma arume akoragwo na mathaa ma kuruta wira na gwetha mbeca. Guku ni kundu gugwitwo Mtwapa mwena wa Malindi. Ndarikia gatheti ya Taifa Leo na njira nguhi muno twathie kuria gatheti-ini ya Business Daily. Page 1 irauga atia? Gatheti ya Business Daily muthikiriria rugano ruria gwenda turongorerie muno ndarukora karatathi-ini gaka na ni uhoro wigie maguta. Ni wiriga kuigwa maguta ni mahaicire na gatagate ga ciringi 8 na ciringi 9 hari petrol, diesel na maguta tawa. Riu kwambatira gwa thogora wa maguta tondu ni mahutagia honge ciothe cia wonjoria wa bururi niguo gucungirira garama ya muturire kwambatira. Thirikari ino iri kuoya gatano ya mugathe William Ruto hari mubango ikoretwo naguo wa gutigirira garama ya muturire ndina kira gicunje gia 5 hari 100. Makioya mathaga ma wathani ni moigaga mamikorire iri gicunirie gicunje gia 9 ira ikuruka iratiruka nginya gicunje kia 2.9 hari 100 no riu irathio na mbere ikiambatagira. Ndakora mutumia wetagwo Esther Muchai ni umwe wa thuthuria thiini wa kambuni ya Isea Lion Group araiga oria thogora wa maguta urathie na mbere ukiambatagira noguo garama ya muturire gukorwo ikiambatira na kuhutia indo cia kimuthingi muturire-ini ta cukari, maguta ma kuruga oro hamwe na ginyagia mutu wa ngano na mutu wa mbembe hamwe na indo ingi iria Kenya mahuthagira o muthenya na indo ici nacio ciagia goro ni kuga na mundu uria urathukuma ndangikorwo ari na ciringi aratigia kuhuthira oguo muturire kuri micii mingi ya Kenya ni uguthie na mbere ukiambatagira. Hari mweri ucio urathirire wa gatandatu garama ya muturire irarugameire gicunje gia 3.8 hari 100. Riu no umuthi mweri 29 na rucio na muthenya ucio ungi nayo ruhonge rwa ndari bururi-ini hamwe na bengi nene makorwo magituhe haria garama ya muturire gukorwo ikinyite. Rugano ruru ikaratathi-ini gakana no ni ndona cira uri kuria igoti-ini rugano rwa ikaratathi-ini ka mbere kuria kambuni nene iria ithondekaga cuma guku bururi-ini ikoretwo ire ikihithurio. Kambuni ya Devki Steel Mill, Accurate Steel Mill, Nail and Steel Products hamwe na Brunei Wire and Products irerikana hari na kamubango ikoragwo naguo ga kuongerera thogora wa cuma na kurituhia mibango ya miako guku bururi-ini. Kurerikana ndumiriri cirahithuririo makoretwo makiandikanira WhatsApp quality ya cuma mekwendia ha na igukorwo igikinya mbeca cigana. Cira uri kuria igoti-ini urathuthurio ni ruhonge ruria rwitagwo Competition Authority of Kenya. Riu twacoka kwi Jeff atwire uria kuria rurenda-ini rwa CBK maundu mahana.
Guku gwa CBK besha ni iracenjania dola ya Amerika irugameire ciringi 129 ndirambata ndiraikuruka irugameire ro hau nayo euro iri 155 guku nakuo pound ikirugamira ciringi 177 thereabout uguo ugicũthĩrĩria kana ugirora horo wĩgie ũcenjania wa mbeca nĩ gũkorwo kiona mbeca icio ũrĩa cikarĩte kiumia gĩkĩ kana ũrĩa cirambĩrĩirie ũgĩcenjania kiumia gĩkĩ noguo nĩguo ũikarĩte ndarĩkia maũndũ macio thĩinĩ wa kũrĩa gwa CBK kana kũrĩa ũcenjania wa mbeca na rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngathĩti-inĩ ya The Standard twakora rũgano rwĩ haha karatathi ka mbere rũrĩa tũkũmũrĩkĩrwo nĩ Mũhĩa wa Maina nĩkĩ kũrathiĩ mwena ũcio Right, gatheti ĩno ĩroiga Betraying Kenyans nĩ arĩkũ marathigana kana marathigana a Kenya arĩ ũhoro wĩgiĩ a Kenya arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate mabũrũri-inĩ tũrigainie kwanja kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania karatathi ka mbere arĩ na mbica guoko-inĩ kũrĩo ya mũgathe William Ruto guoko-inĩ kwa ũmotho nĩ minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi Akenya gatheti yandĩkĩte maranyitwo mĩgwate makanyamario magacoka magathiĩ magateo mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Afrika irathĩro no thirikari ya bũrũri witũ no kwĩrorera ĩrerorera ĩkirĩte ki na ndĩrĩ kiugo ĩratũmũka ateteri ihoto cia mũingĩ wa ica ikuhĩ arĩ Mwambili Mwagodi nĩ aranyitirwo mĩgwate kũrĩa Tanzania mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam arakorwo akĩgonio na njĩra ya kũheo ndawa aracoka aratigwo atekwĩigua kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Diani mwena wa gĩcũa-inĩ aranyamaririo nĩ honge cia ũgitĩri cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ciĩko ici irahanĩkire thutha wa Boniface Mwangi na mwandĩki wa mohoro kuma Uganda Agatha Atuahire manyitwo mĩgwate kũnyamario kĩmwĩrĩ na magĩcoka magĩtiganĩrio mĩhaka-inĩ ya mabũrũri mao gũtirĩ mũndũ wanathitangwo kumana na ciĩko ici na gũtirĩ ona mũndũ ũrerwo akorwo akĩigĩrĩrĩka na rĩrĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩ na ndeto ĩratogota ĩgiĩ thiritũ gatagatĩ ka mabũrũri maya kuonekana ĩtarĩ njega mũtongoria wa bũrũri William na minister wake wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi matirĩ ona maria ciugo cia kũmenereria ciĩko ici ona kana gũtetera wĩyathi wa bũrũri wa Kenya rĩu arĩa makoragwo makĩmũrĩka maũndũ maroiga thirikari nĩ thiganĩte ya Kenya rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ gakana ka gathĩti-inĩ ĩno ya The Standard reke hiũke ho na ihenya ndakora mbica ya mũgathe mahũrĩtwo haha marĩ na prime minister wa kũrĩa gũgwĩtwo Ethiopia Abiy Ahmed Ruto arĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ ũcio no ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyamario kwa Kenya tarĩu ũcio ũretwo Mwambili Mwagodi nĩwe wa ica ikuhĩ gũkorwo akĩnyamario gatheti ĩroigona nĩ arathecirwo cindano na gwĩkĩrwo ndawa ĩtoĩkaine aracoka aratiganĩrio kũrĩa gĩthaka-inĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na nginyagia rĩu thirikari ona ndĩrĩ ĩraikia ciugo ona irĩkũ he mũthuri wĩtagwo Eric Mukoya ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mawatho nĩ wokiri na roiga nĩ ũhoro wa gĩconoko kĩnene mũno thirikari yathurirwo nĩ andũ ĩgacoka ĩkemehũgũkĩra hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩnyamarĩka aroiga mũtongoria wa bũrũri nĩ atiganĩirie wĩigĩrĩrĩki wake wa kũgitĩra Kenya marĩ mĩhaka-inĩ ya gũkũ thĩinĩ ona rĩrĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na gũkerĩkana na ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri nayo nĩ ĩgwĩte kĩgeranio ĩkagwa biũ he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Hilton Irũngũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwĩtagwo Amnesty International ona matetagĩra ihoto cia o mũndũ nĩ marĩtie makoiga thirikari ĩthiĩte na mbere gũkira rĩrĩa Kenya arĩa makoretwo magĩkora marĩ ũgwati-inĩ wa honge cia ũgitĩri mabũrũri-inĩ mangĩ marakorwo makĩnyamarĩka na ũhoro ũrĩa ũramũrĩkwo mũno nĩ ciĩgiĩ Musalia Mudavadi nĩ erĩga kwaria akera Kenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Boniface manyitĩtwo mĩgwate mathiĩte cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tanzania Tundu Lissu akiuga Kenya matige kuoya mĩtugo mĩũru ya gũkũ bũrũri-inĩ magatwara mabũrũri-inĩ mangĩ arĩtie hĩndĩ ĩyo kũrĩ mweri 23 wa gatano mwaka ũyũ arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco akiuga mũndũ ona thĩna arĩ bũrũri wa ũgeni-inĩ ũcio nĩ thĩna wake ndakarute mĩtugo mĩũru atware bũrũri-inĩ ũrĩa ũngĩ na ici nĩ ciarĩtio nginyagia nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ nao makoretwo makĩhũrwo rithathi gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya handũ-inĩ ha kwaria na gũkũmithia ciĩko ici aramenereria aciari akiuga nĩo matanarera ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu Professor Peter Kagwanja ũcio nĩ mũmũĩ ohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mwathanĩre aroiga mũtaratara wa mwathanĩre mwega mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania
uhana tandå mahonokete magicoka makigwa kana magicoka na thutha. Rauga Tanzania nĩ kũũru biũ, Uganda ona Kenya tũrorete o gacira gatarĩ kega. Ici ciha karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano nĩ ũgũkora ciĩgiĩ borithi matana ikinya igoti-inĩ cira-inĩ ũrĩa abitha ũmwe wa borithi wĩtagwo Ahmed Rashid athitangĩirwo mahĩtia ma kũũraga tũmwana twĩrĩ kũrĩa mwena wa Eastleigh. Maabitha acio atandatũ mararĩ marute wĩira na rĩu kũrakĩrĩkana mahota kũhũrwo faini nĩ igoti ona kana makorwo magĩikio thĩiniĩ. No rĩu nĩ ndahinga icio ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ngũneane kwĩ mwarimũ Mũcwe atwĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ. Kũringana na ngathĩti ĩno ya ngathĩti ya The Standard, na nĩ wega ngwĩre niĩ ndirĩ haha nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ngũkorwo ho ihinda inene ndũgamĩrĩire Nyoks wa Kata na ngũgĩkorwo gwa kahinda oro kanini. Nĩ wega ningĩ ngwĩre itano ya ngathĩti ĩno atĩ ũngĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria thaa ici arĩ thinacara na ndagĩka 40 thutha wa mathaa matatũ rĩu na ndagĩka 15 no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi $500,000. Kĩoe thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra thimũ *272*1#. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa gĩthomo kĩa bũrũri wa Kenya na ĩkauga atĩ gĩthomo rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩ handũ haceke nginya gũkĩra uthi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra ti mathukuru marĩa metagwo ma nathĩ ma primary, ti marũa secondary, TCB ĩno ĩkuo na nginya senior secondary ĩrĩa ĩratanywo nĩ gũkorwo kuo mwaka ũyũ ũroka oro nginya universities. Nĩ kũratuĩka ona mbere ya CS ũrĩa ũhutanagia na kĩgĩna gũkorwo akiuga atĩ kwĩna mathĩna na thirikari ndĩhota kũrĩhĩra ciana, nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maya megiĩ mbeca gũkorwo itirakinya, gũkorwo na thirikari onayo ndĩũĩ mĩtaratara ya gĩthomo ũrĩa ĩrathiĩ na ĩrutaga ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ na njĩra nguhĩ nĩ kĩrĩa kĩretwo shifting policies, oro ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ aciari kwaga mbia. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra maũndũ marĩa ningĩ thirikari ĩroiga nĩ maũndũ matararingana kuma mũtongoria ũmwe wa thirikari nginya ũrĩa ũngĩ. CS wa kĩgĩna ũrĩa ũmenyaga twĩna mbia cigana etagwo Badi nĩ areririe ambunge rekei tũtige gũkorwo atĩ nĩ tũrauga ũndũ ũtarahinga, mbeca iria twĩnacio itingĩigana, na arauga atĩ mbeca iria nginya tũngĩona itingĩhota kũrĩha gĩthomo, na njĩra nguhĩ arahũthĩra kiugo untenable gĩa gĩthũngũ. President Dr. William Ruto nake akiumagara agĩthiĩ Ethiopia araugire nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũkinyĩra gĩthomo na thirikari nĩ kũrĩha. Nake ningĩ Julius Ogamba ũyũ nake nĩ CS wa gĩthomo arauga ningĩ nĩ kĩhoto kĩa mũkenya kũringana na article 52 ya gatiba gũkorwo gĩthomo nĩ kĩrarĩhwo kana nĩ arakinyĩra gĩthomo. No gũkĩrĩ ũguo, ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga nĩ gũkoretwo na ciana nyingĩ mũno iratiga gĩthomo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũkĩa. Nĩ gũkoretwo na kĩrĩa gĩtagwo teenage pregnancies, ciana igakorwo nĩ iroha nda irĩ nini. Kwĩna ciana ningĩ irathiĩ kũruta wĩra irĩ oro thukuru, nĩyo ĩtagwo child labor, nona iria ciatuĩka nĩ ciarĩkia thukuru itikinyanĩirie ikĩro kana nĩ poorly skilled. Rĩu kũratuĩka universities kũu nĩkuo kĩgambĩte mbwe makĩria, gĩtũmi nĩ tondũ ona loan rũrĩa rwĩtagwo HELB nĩ rũkinyĩte handũ rũkaga kana rũgakorwo nĩ rũranyiha mũno. Nake Badi ũyũ nĩ CS wa finance hĩndĩ araragĩria mbunge nĩ araugire kũringana na harĩa hakinyĩte universities kwĩna mĩbango ya gũkorwo staff amwe kana aruti a wĩra amwe no makirũrwo makĩnyihio, university iria ikoragwo na campuses nyingĩ ihinge imwe, na gĩtũmi nĩ tondũ mbia gũtirĩ. Thutha wa ndeto ĩno kwĩumĩria, Mary Mwĩti ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ CEO wa Council of Governors nĩ araugire gũtirĩ bata wa gũthaka na gĩthomo tondũ gĩthomo nokĩo kĩngĩiganania mũkenya wothe. Neno arauga nĩ ndeto ĩkwenda kũrorwo wega mũno. Rĩu thutha wa andũ othe gũkorwo nĩ ta marathiĩ mũgarũ, nake Badi nĩ arakorirwo agĩũkĩra rĩngĩ na arauga atĩ ndakuirwo na njĩra njega. Ĩno nĩ mĩario ĩkoragwo ĩrĩ ya gĩũteti ya kuga nĩ akorirwo arĩ misquoted, na arauga atĩ ambunge ameraga atĩ methe mbeca makĩria nĩgetha makorwo makĩhe mathukuru mbia. O hĩndĩ ĩyo gũgĩthiĩ ũguo kiumia kĩu kĩrathirire, mũthenya wa aramithi kana Thursday,
abunge nĩ maikarire na gĩikaro kwarĩrĩria gĩthomo na makiuga atĩ kũringana na ũrĩa mangĩona mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo mbeca cia kĩgeranio tondũ ona cia kĩgeranio itironeka no mũndũ ũrĩa ũheagwo capitation. Rĩu haha hagagĩũka njĩra ĩngĩ nĩ mũrutwo tu o ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa public school wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo kĩgeranio, no ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa private nĩ arĩhĩre kĩgeranio, na ũririkane nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩranjia mĩeri 3 ĩroka. Rĩu haha ningĩ gwagĩtuĩka gũtirĩ mwana wa private na mwana wa public, mwana nĩ mwana. Rĩu gũgakĩriga nayo CBE ĩrĩa ĩranjia mwaka ũyũ ũroka gũthio grade 10 ĩhana atĩa. Kũringana na kĩgeranio kĩrĩa kana kũringana na mathukuru marĩa marathurirwo, ciana grade 9 nĩ iraregire mathukuru 5,000 itina mathura harĩ mathukuru 9,750 mathukuru 5,000 matinona athuri mũno makĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa marĩa metagwo day schools. Gĩtũmi nĩ tondũ ona ciana nĩ iramenya mathukuru maya matirĩ laboratory na nĩ kũrathiĩ mũtaratara wa STEM, na yothe twĩno ĩkarehe kĩenji makĩria. Gwagĩtuĩka ningĩ ona ũcio tiguo mũico gĩthomo-inĩ, tondũ nĩ harĩ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ lower secondary. Lower secondary nayo ĩratuĩka ĩna arutani anini mũno mahinda-inĩ maya, no na arĩa marĩ ho mũndũ nĩ arathomithia subject ĩrĩa taturĩinĩirwo tondũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkaga arutani. Kũringana na Willy Kinyua, ũyũ nĩ Willy Kuria, ũyũ nĩwe chairman wa mathukuru wa arutani anene mathukuru mothe ma secondary. Aroigire atĩ Kenya ndĩrĩ tayari gũkorwo ĩkĩingĩra grade 10 kana gũkorwo senior secondary school ikĩoya arutwo kũringana na ũrĩa kũhana. Gĩa gĩthomo gĩa Kenya hau gĩkaga mbambwe. Nĩ ngatho tuthiĩte o wega twĩ ngathĩti-inĩ ya Standard na tũrũmbũĩtie page nyingĩ mũno harĩ na rũgano rwa kĩeha atĩ Kenya Kwanza nĩ ĩratũmĩra njĩra itarĩ njega cia kũguoyohia andũ arĩa othe makoretwo makĩmĩruta mahĩtia. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kanana thutha wa senators Joe Nyoto, John Medho, Enoch Wambua, Karungo wa Thang'wa, Richard Onyonka, Dan Manzo na Agnes Kavindu gũkorwo matharĩkĩirwo nĩ maabitha a borithi me kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwene rumu ĩrĩa mũirĩtu wĩtagwo Starlet Wahu oragĩirwo nĩ aratarĩirie ũrĩa endeirie kana ũrĩa akorwo agĩkomborithia mũndũrũme ũmwe nyũmba na agĩcoka gũkora mũirĩtu ũcio oragĩirwo kuo. Ciĩ karatathi-inĩ gake. Na harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wa makia atĩ Sonko ĩrĩrĩ wonaga akĩrutwo kũrĩa arĩ governor rĩ, atĩ nĩ andũ makorirwo makĩmũbangĩra ũrĩa ekweherio gĩturwa-inĩ kĩu kĩa ũgavana. Nĩ kũrarĩ na cira wake kũrĩa magoti-inĩ mũthenya wa ira. Naguo karatathi ga 11 karauga atĩ makĩria ma aruti wĩra 225 arĩa marutaga kũrĩa kwa NHIF nĩ matanyĩte gũkorwo magĩtũmwo honge-inĩ cia thirikari kũrĩa gwa Public Service Commission thutha wa gũkorwo igoti rĩathanĩte matwarwo kuo. Nĩ kũrĩ marũa merĩgĩte kũneanwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA ũgwĩtwo Mercy Mwangangi tarĩki 9 mweri wa 9 na kũrerĩkana hatirĩ ũndũ ũngĩ megũkorwo magĩtwarwo honge-inĩ cia thirikari. Ndarũgamĩra rĩu nginya karatathi ga 14 ho ndarũgamĩra. Mbĩtĩka cia CHAN nĩ ciambĩrĩria na irathakĩrwo Kenya, Uganda na Tanzania. Arĩa mekwambĩrĩria mũbira ũyũ nĩ president atatũ, Samia Suluhu Hassan agĩkĩra kanyatha haha na agacoka oyoha buibui nĩ Mũtanzania. Rĩu rĩ nĩ warambia ũhoro ũyũ na hena Museveni nake ekĩrĩte jezi cia kũrĩa Uganda na William haha nake nĩwe kũhũra mũbira. Samia uga atĩrĩrĩ let's Rekei nake Museveni uga kick out the activists. Na andũ arĩa marahũrwo gũkũ handũ ha mũbira wa CHAN rĩ nĩ arĩa matetagĩra ihoto cia mũingĩ. William handũ ha kũbunga ngoru ahũra igũrũ tere ahũrĩtwo nĩ Maradona 1994. Aya, icio nĩcio cirĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tathikĩrĩriai ũhoro wa kũmakania atĩ kandarathi gatagatĩ ga kambuni ĩtagwo Edgeworth Properties na Kale Infrastructure Construction Company
ya uthondeki wa Nairobi Expressway ati nä koretwo yårĩtio ciũria nyingĩ na tiga nĩ maũndũ megiĩ magoti mamirioni ma mbeca mangĩrathire ũguo morĩre kana matũre marĩ thiri ĩtakũmenyekana. Nĩ wamenya nĩ ame gatagatĩ ka kandarathi ĩno nĩ famĩlĩ ya Kenyatta, karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 21 kuma Westlands nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa JKIA, na nĩ ũkũririkana president mwaka-inĩ wa 2019 nĩ akorirwo akiuga gũthondekwo kana gũthondekwo bill kana gũthondekwo watho wa conflict of interest, andũ arĩa marutaga wĩra na thirikari, endwa ao na andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Gũtiga gũcoka kũmenyekana atĩ famĩlĩ ĩyo ya president wa kana bũrũri ũyũ nĩo makoretwo mahetwo kandarathi ya ũthondeki wa barabara ya Expressway. Ndakora rũgano rwandĩkĩtwo haha atĩ kũrĩ andũ erĩ mathondekire kambuni, no ũthuthuria ũcio wathuthurio rĩ kũratuĩka kambuni icio ciarĩ cia famĩlĩ ya Kenyatta. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mwaria wa president wa kana Uhuru Kenyatta egwĩtwo Kanzedena thutha wa gũkorwo acarĩtio ndanahota gũkorwo akĩonekana. Kĩndũ gĩtagwo Tax Appeals Tribunal nĩguo ũratũmire cira ũyũ ũmenyekane atĩ kũrĩ na mbeca ciathire kũrĩ famĩlĩ ya president wa kana wa bũrũri ũyũ. Ngora karatathi ga gatatũ tondũ arũme gaka nĩ mũkwendwo mũigue mwarimũ. Hena ũhoro wĩgiĩ ũkoretwo kuo wĩgiĩ mũbango wa ũciari, na kaingĩ mũtumia angĩohanda atabangĩte nĩwe worotagwo, mũthuri akoragwo atarĩ ho. No rĩu nĩ kũrokire kaũndũ kangĩ kũrerĩkana athuri nĩ marĩmeragia tũtawa twa kũbanga ũciari, pills, karamerio o mũthenya nĩguo mũndũ monana kĩmwĩrĩ na mwendwa wake hatigũkorwo na ũhoro kana ũhoti wa kuohanda. Ndawa ĩno ĩretwo YCT-529 na nĩ ĩrerĩkana nĩ ĩgeretio mageria-inĩ mothe na ĩkonekana nĩ njega biũ na ndĩrĩ handũ ĩrathũkĩra mũndũ mwĩrĩ-inĩ wake. Rĩu nĩ mũndũrũme, na rĩu kũrakĩrĩkana ona ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wayo nĩ ũcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe ĩretwo Prestigious Scientific Journal Nature. Na harĩ mũndũrũme ũmwe Mũkenya kuma kũrĩa mwena wa Thika ũretwo Boniface Njũgũna ahũraga biacara, aroiga mwendwa wake kana mũtumia wake nĩ akoretwo ekĩrĩtwo koiro na ikamũthũkĩra mwĩrĩ-inĩ mũno, na rĩu tondũ nĩ aronire mũtumia wake nĩ aranyamarĩka aroiga gatawa gaka nĩ goka ihinda rĩega mũno, rĩu no gũcoka gũkorwo agĩkahũthĩra. Ndeto ici nĩ itambũrũkĩtio haha, nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Kũrerĩkana kũrĩ na gĩkundi kĩretwo Your Choice Therapeutic, nĩ amwe arĩa makoretwo mathondekete ndawa ĩno na nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerio na ĩrerĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria mũtumia kuohanda mũndũrũme angĩmenywa na gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ 100. Hihi we ũratũigua rĩ ũgwĩciria atĩa? Bas, nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikarĩte na mũcaũri na igana kwa igana, tũkũhingĩra ngathĩti icio hau. Arĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie wega ndagĩka 9, no torĩa tũkwĩrire rĩu itigarĩtie wega mathaa 3 na ndagĩka 9 nĩgetha tũkũnengererie ciringi 500. Hihinya *272*1# *272*1# ohote gũkorwo kĩinũka na kĩmanjĩka. Ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ rĩu kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi tũmenye ũrĩa arĩmi aitũ maikaire kũrĩa matũũra-inĩ. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Fasegu Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia.
mũrĩmi. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Riaco, na Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi waigire itherũ thĩ, mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wake. Njĩtagwo Peter Karanja, niĩ ndĩ mũrĩmi na gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo Riaco. Riaco ĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩyogo. Mwĩyogo ĩ Tigĩthĩ ward, na gũkũ nĩkuo ngĩrĩmagĩra. Ndĩ mũrĩmi wa mboga o toguo mũrakĩnyona na gĩtũngũrũ, na nĩmagĩra gũkũ o gũkũ gwĩtagwo Mwĩyogo. Karanja, mboga rĩ ĩthiaga atĩa? Ũrĩmi wa mboga nĩ mwega mũno nĩ tondũ nĩyo ndĩmĩte ihinda iraihu. Mboga ona kũngĩtuĩka piũ nĩ yaga mũgũri, ndũrĩaga mũndũ ũrĩa ũka mũgũnda gwĩkwĩra at least reke tũmĩkoroganie yothe, na ĩrĩa gũgĩtigara rĩ no gũkĩhe ng'ombe, to kwa ihinda ta rĩrĩ tũrakĩmĩheaga ng'ombe, na ng'ombe wakĩmĩhe rĩ nĩ gũkiuma iria ĩrĩkĩrĩrie ndĩri. Ndĩ mũrĩmi wa mboga ngoiga tondũ nĩ ngĩrĩmĩte mboga ihinda iraihu gũkũ rĩ, nĩ nyonete umithio tondũ kĩndũ ndĩ nakĩo niĩ, kana nĩ kamũgũnda kana nĩ gakari kana nĩ gũthomithia ciana, niĩ njugaga no mboga. Karanja, mboga ĩno wĩnayo rĩ nĩ ĩka cigana? Mboga ĩno mũrona nĩ ĩka 3. Ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kiangaci kĩa maĩ, no mboga o ta ũrĩa nguga, mboga ndĩrĩ yachina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka 3 nĩ kuma itina 45,000. Ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma mirioni 1.5, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie namba 2 no ngĩendete ciringi 25. Tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Karanja, tacokera haha. Mboga ĩno mũrona nĩ ĩka 3. Ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kiangaci kĩa maĩ, no mboga o ta ũrĩa nguga, mboga ndĩrĩ yachina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka 3 nĩ kuma itina 45,000. Ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma mirioni 1.5, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie namba 2 no ngĩendete ciringi 25. Tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Karanja, mboga rĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Kuma mwaka mũthiru mweri wa 4 mboga nĩ ũkĩte ĩkĩyumbayumbaga, ũgakora he hinda arĩmi matarahandĩte kwa ũingĩ, rĩngĩ nĩ mamba macina, ũguo mambaga kweherera ũrĩmi ũcio. Meherera ũrĩmi ũcio nawe ũkaga gũkua ngoro ũkaigĩrĩra. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ ĩrayumbayumba tondũ tene twateimaga mboga ya mweri wa 5 na mweri wa 6. Icio nĩcio mboga iria ndanendia goro mũno. Iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndarĩ na ĩka 20. Ndingĩkĩrira mboga. Karanja no arĩmaga gĩtũngũrũ? Ndĩ mũrĩmi o wa gĩtũngũrũ, na tarĩu gĩtũngũrũ gĩkĩ mũrona nĩ kĩndũ ĩka 3. Gĩtũngũrũ rĩ nĩ kĩega tondũ ona kĩgwĩte mũno gĩũke ciringi 25 no gĩkoragwo gĩcokeirie